na tuikire he mutungate ritu no nginya tukimahe hena project ya magegania muno tuhorere riu hena project kama wito gwito muigai wa Njoroge mwere ora twari nawe kuria kwa muhiko ni twakorire oyo nake ni andikire advantage agira kasire wehere eni ucio ni amanga wira leu mwalimu gima gwake ne kafagara degi oka ona kokona igere wewe etiaga kekole kafagara at least ona akaigua gete ni okete mariko na henderia okete akairoke muhoni nyenye mutana heo Ngai ni ariokaga kumurora Ngai ni nani asante ngodaga kuga kiugo giki muthuri murata wako gwetwo Muigai wa Njoroge nikira twira kutuhutio haha tu twaraga kuhutia handu hangi ngodaga kuga ni turirwo ni njamba ituonereirie njira na Ngai aromuhurukia uhoro. Thank you Jordan, tumuhurire ruhiri wega. Bwana asifiwe. Haleluya. Jitako Waweru wa Karanja, Henry Waweru Karanja HSC. Na no juge otoria aria ingi maria mauga. Netureirwo ni njamba nene. Ndikwenda kwaria muno no juge ne muwi rwimbo rwakwa rugaga Kihumo kiariritha yonotonga Weni wende hokeirio turo wako Kirathimo gĩaku gĩtirĩkie. Thauti ya mũhiko ĩ hau nĩmanyitithirie mena Muigai. Mũhiko no njuge rĩrĩa ndajoinire rwĩmbo mwaka wa 1997 nĩatũrĩte mũrata wakwa mũno ona agĩgoka kũina mĩrĩ ĩno nĩ mahũa
na niĩ nĩ hĩndĩ ndĩraina rwĩmbo rugaga watonga wĩnyihie, waciarwo wĩ mũthaka wĩnyihie. Mũndũ ũcio nĩ tumĩte nake handũ haraihu, no Ngai nĩ mwega na nĩ tũracokia ngatho nĩ mĩaka ĩyo Ngai aramũheire. Tũkuga ahurũke ũhoro na ciana ciake mwĩyũmĩrĩrie. Niĩ njugaga ndatigirwo nĩ baba witũ ndĩna mĩaka 2 tu. Inyuĩ thiangĩte na Ngai nĩ ekũmũtũra haraihu. Ngai amũrathime. Asante, tuhorere ngiragaru. Finally Wanjogi. Eko. Ukashaini uga. Namurata wa matuko maiki okiboke mwetu. Hikari nai. Negana moyo boru. Tuko wawero na Jesu ni mwathani muhiko. Uguo na tukiina uguo niguo tuturite na muthuri ucio. Na ndiga ciugo nyingĩ cia kwaria tondu wa muthuri uguo tumuhiko tondu tumbite kuraya. Matura maria waigua makigotwo makia waroga, worobea, mukangu ni haha thutha. Tukihurire mwathani rwo tondu Ngai ni mwega. Thank you. Asante. Kwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Wajakoya, sisi ni wale watu ambao tunapenda kuongea Kiswahili sana, lakini tukifika na huku mashinani kinapotea kabisa. Ni sawa? So sababu Maina our chairman amekaa katikati yenu, atakuelezea. Kitu ya pili, itakuwa ngumu sana kukuinterpretia wimbo wa Kikuyu kwa Kiswahili. So kwa heshima leo, wewe float tu kidogo. Maisha iko hivyo hata kwa ground. So DJ Josh, owekera aini aiganona. So thiĩ tũthiĩte ũguo. Ainita ana. Etagwo ndige thuka. Na gĩthuka.
Etagwo